BBI ekuhurerwo ndebe hururi uragayo maita 10 kana matura 10 of course Mount Kenya hau niguo wona kwagayo guo ri gukorwo na timu 10 niguo gatheti eroiga iria cigotongoria campaign cia BBI o andu kwao timu ici 10 ri o timu egutongorio ni a senior politicians na ateti mega to maraiguika mundu andu meguthikiriria kimahe ohoro clerics ne kanitha ahujia atungatiri trade unionists na civil society leaders. Civil society ni kudiria cikoragwo ikirwira ihoto cia muingi na maundu ta macio nigetha kuona ati ni mwaheo uhoro gicagi gwa gicagi itura gwa itura mufuteti kwa mufuteti nyumba kwa nyumba uhoro wigie BBI Raila Odinga ira ni araugire ati kwa andu maugaga ndangiambata kirima woe unto you I will climb the mountain niguo I have done it before and I'll do it niguo arerire yuthi aracamanitia no hare ufungamano riu ri turakirwa atiriri utongoria wa kampeni cia BBI ni ukwanirirwo kimeke gitanathira na nigwikira hinya timu ya hau kaferere ya thondeketwo ya governors no menya ni kweritwo no ndikane uririkanaga ati governor ta Kinyanjui wa Naikuru no wanetwo mwena uria niguo na ni araderivire riu maya meko makiongerera timu yo hinya nigetha gutigirira ati BBI ni ya mukinyira na ni mweka atia ni andu ni maimeyukia otogwera yukirio ni andu ake MCA egwikiro ugucio niguo wira gukorwa wiriri gutigirira ati ni andu ni mameyukia ri ake counties kana MCs marameyukia na maheo uhoro mundu na kiuria orie na ni egucokerio ni a high powered team. Not all the leaders, however, agree that the hard part would be in the campaigns for the referendum. Atiwira murito ukoro wiki campaign yo hede ya referendum. Page 4 nuria Uhuru taura how Uhuru outwitted Ruto in Central. Neta kwari kwihithanira. Oyo kaigane ni ndiguku no Ruto ri ni aracindirwo uria Uhuru arakiririe Ruto ganya ganya guku gikoyo kwa tweet ni wara tondu kwina andu marauga ati gikoyo ni gikorega BBI ati anga Uhuru ndendetwo ni agikoyo kura acenjirie rimwe ici nicio imwe cia itumi kuringana na Kennedy Kimathi uria wandikite rugano ruru dishing out of goodness to MCS ado MCS ni marahirwo kanyamu ta ciringi milioni 2 thabarire ekirwo ni interior PS Karanja wa Kebisho meetings with opinion leaders gucemania na ndore mena uge opinion leaders ni mundu riri uiguitwo mundu raheana mawoni makaiguika president nationality nao acceleration of development projects gutengeria mibango yothi wa na mbere na monetary gains the region was bound to get from the BBI. Besha iria matura mago ku Mount Kenya magiamukira wona BBI yahituka. Mugwe wa bere president aikirie hedera shamaniri na atongoria othe kuria Sagana. Ginya MCAs kumanyire Naikuru, Embu, Laikipia, Meru, Kiambu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Murang'a na Nyandarua andu aruto matari ho. Wali kana mucamani ucio andu aruto matiatirwo iyo ya ucio wari mugwe mwe wari muhiu muno wari rimbukaga burning spear haya gwicoka president oima hau ni erire andu atiriri ucio tugo mucamani wa muico no egwike ngenege it's not a one of visit no eguka acoka Nairobi ri andu no maramuonaga Nairobi Njoroge atongoria ni mathia kuona munene na magagicira riu ri president ni arire andu atiriri ati njira imwe njega the surest way to secure your interests ona atari giteine ne BBI ati president wa kroti moge koyo tondu to ginya no urio gaikarira giti ni akamurehera indo niguo no horo cio wikiro thini wa watho iyo yari wacio wari mugwe wa keri muhiu mururu muno wa mbere ni kuhe MCA kanyamu niguo turarora tumirore wothe kuhetukia kutengeria muthie wa na mbere na kwira a Kenya kiria mekugundika na mekugundika atia kimuhuko the first shot Ugu wa mbere
the first shot reke gucokerera okay the first shot yes ya mugwe wa mbere wari mururu muno wari gucemani na atongoria aria manyita baru Ruto matariho ucio ni gwari mugwe wa mbe muhiu muno mururu wakeri kuria Sagana haya wakeri ni kuga ati ona tari wathanine mundu uri goka wathanine ni future ni interest cia Mount Kenya ni secured ne BBI gutekumakania president agakorwo yari migwiri hatire wa gatatu niri yegirie ngoro-ini cia nduka miruru ngeigirie gwa Gikuyu na mugikuyu arauga BBI ni njega riu ri president ekuria Sagana ri president ya Sagana he approached every leader ona ndio kana ndabire kwali na atongoria andu ethi akere na atongoria matari ateti akere na MP agicigo kiu agicoka kiariru na MCAs o mundu kogwa tirige kudi atigire nja ndecire ru hendo na arangirihi ni meritwo reke tokeni nje ke andu moke kwi munene wao kwi muthamaki na undu cio ni urarutire wira tutirikitie Njoroge itumi ni nyingi ire iratumire president Uhuru akerie Rutonganya mundu tureha gukweta gwicagaki wan ndamura Charles Mwangi ni mwandike haha arauga atiriri uhoro wigie ati mbeca cigoka nginya mashinani ri na benefit cia mbeca guka nginya mashinani ri na uhoro wigie regions representation tondu gutuika turiinge na tutina atongoria inge uria kwagiriire ucio naguo ni undu ungi uratumire MCAs mede kuhitukia bill uhoro wa MCA ni mekorwo mari ministers a county marakenire ni uguo ward fund ni njaga ni ramakanirie na more resources no heno mararegire kamaraiga atiriri taru some ward representatives tawakuria kiruga thuku wa kuria Shiga na Elias Murega wa Meru municipality ucio no rikana ukijira horo wa ni ani maraiga atiriri ni marahahuragwo ni executive ati ni maratumirwo maundu makoma some of the executives were there to watch how each MCA would vote tikora na ndo athirikari maraikarite hau mone no wewa ikiako igwa it was meant to intimidate the MCAs. I was also denied a chance to speak my mind at the assembly one mundu gitokiruga Mr. Murega ni wa kuria Meru municipality no MC umwe wa Meru na kiruga thuku niguo nake uria umwe wa Nyeri ungacoka kaiga atiriri no ni gwacoka twero atiriri ni Nderitu Muriithi ono Laikipia kumenya Laikipia ni rali ya mbere gitaro-ini kia Mount Kenya kuhitukia araiga atiriri Mount Kenya will always vote as a block yes ati Kenya magikia kura ri kogo anaenda kura cia Mount Kenya umenya Kenya maikagia Mount Kenya maikagia meke koyo maikagia kura cio hamwe no umenya Nderitu Muriithi tutironire gwake uri arutetera nginya no akombe bia yes kogo ru mugamba wa muthuri tocio githe ndofati koyo undu ungi wa muico wa uria Uhuru outwitted Ruto karagenia gastori gaka na ni ugutaura na twiho he coordinated a wing that was meeting MCAs ni athondekire ruhonge rwa thirikari rwa gucemania na MCAs and also going around TV and radio stations na guthii radio na TV selling the message akedia ndumiriri that Mount Kenya should embrace BBI first and think about 2022 later ati Kenya message horo wa BBI no hekindo itendo tige hau okay behind the scenes the second column second last uthie paragraph ni ukuna handu andikitwo behind the scenes interior PS yes played a key role ati mundu ria ungogire gukua muti wa kuhotikithia BBI kuria kwa mashinani gwe county ni mundu gwitwo PS behind the scenes kopira warutwo yani mutira behind the ndo taroneka no wira uria rutete ni muna atheruga mebithirito betwari cia taikunio wa kuria muiga tondu horo ni uragia andu ingi muno nego na time na korati katriri kurari na page 3 ni hotore page kwina mwanake uretwo Daniel Mwangi wa Ng'ondu wa miaka 33 kuri rutagwo windiga ni kuria
muiga ti kuraihu muno ni ndi handu ndiramenya wega oragirwo hakenja athome na ikaraga mita 200 na baba wao no baba wao ri ni munyite aretwo Steven wa Ng'ondu Kinini ena miaka 75 ni umwe wa andu aria marekuirwo gubanga tondu he nyanake ithatu iraigire ni kurihwo ciarihirwo ciurage u Mwangi eni aya na kuratuika atiriri mutheo uyu ri uyu tureta na aretwo tiri na githungu septuagenarian ni mundu wa miaka 70s ni mundu mukuru octogenarian ni wa 80 septuagenarian ni wa miaka 70 ni mundu wina indo ni mutongu muno tondu kurerwa atiriri ni ari interest na real estate ni ari wholesale na ni ari mining maundu maria kama gwajirie mebia na ni ari more than 100 acres ni amuiga makiria eka igana rimwe hau muiga na ni anaroika ine ta Dani oretagwo Dan morio no oretirwo Dani nake Dani morio ri ararutaga wira wa urimi na gacoka ni arari na riri ni baba wa muheire mugunda wa eka 20 hau arime na ni arari na kirafu kimwe muno hau kirafu kimwe kinguma muno hau muiga ru na arari na he had a mansion uyu muragwe na that was part of his father's estate na nyumba itiganite na mita 200 na ya baba wao ndu muthenya ucio wa kuruga mwakari akiinuka gwake ri aimite New Year's party agicemania na andu matoikaine gate-ini yake na tondu Mwangi ari wika ri na negite ngari yake ri aimire akiruga rugiri kuma na theinie Nanyita. The attackers believed to have been hiding at a bush near the house, followed Mwangi into the compound and stabbed him. Makimuraga. His body was found later that night. Look, detectives. Kinoti. Matikomaga. Dugitura mundu makora mundu ni oragwo ruma kajia gucoka na thutha nginya agikoragwo gwathire atia niguo ruma ratire kucaria uira na marakira riu rikio nginya baba wao ekinya na andu angi gugatuika ate ithere yes ni aneire ndereba yake ciringi 20,000 facilitation fee na akimura athondeke timu ya kuraga Mwangi gugama 160 nicio ciari mbeca ciothe cia kuraga mwana wake 160 tondu niki muthuri uyu uri ndiwe muthuri wa muthemba gatagwatia ni agikuyu uri ekuoya mutumia wa murio wa Dani maikare nake akaigata muka riu akaigata nyina riu wa Dani akoya mutumia maikare na akamoigira kabiacara riu Mwangi ni oriria baba ka wandunya mutumia kagwathi atia guca niyo yambiririe hau riu hau niho thina orokeire ni horo wina kihano makete no ando a muigari kanima ni ta mamenyaga ona mathiko-ini ni kwaririo no mukuire Mwangi was hot tempered no akuhiukirwo and even started threatening to kill his father na mundu agigutunya mutumia ndigwiciria ni mugukora ti mukiari ati egwe turaraniria nae Kamau na kwanja ni thoguo ni mahitia muno na tondu thirikari ni ragitwiria ri ni horo wina kihano maketie andu aingi ke utwirio watwirio ri no muthe ni umwe wale meke merumate turikie na page 26 ni rucio cirgo mararoki gotini page 26 turikie story okay page 26 today in history nigetha tuthie kieni today in history page 26 18 sorry page 18 ni tondu ndona niki 26 yaumako ni wa gohoro wa rucio rucio ni 26 na niguo ciro cio gakorwo githikiriria haya page 18 ake bica ya utumione ino ne bica yahurirwo kuria Murang'a weithaga location in 1971 ndware muciare ni tene muno ni tene 1971 ni tene ni miaka 50 riu he mundu etagwo riri na ni riga gwitwo BM Gicaga na wa Kiambu hindo no wari chairman wa BAT Kenya Limited riu haha yari chairman wa BAT riu haha ari me kuria weithaga location Murang'a makigirira ihiga ria gwaka munanda wa Gathinja nona edona na hane handike ihiga riri reigirirwo ni tutina riu gwa gitutinona gitutina na gikuyu aya riu ri undu ria ni wa guciriria haha ri wa mbere riu ici ni ciana cia gikuyu hindi yo 1971 aya riu ni andu akuru riu ni athuri ni ababa aya ni wamenya mahuthire bia cigana gwaka munanda ciringi 2,500
1971 icio cia kiribia nyingi tondu kurachika Mr Geshaga ri aheanire bao pounds 11 ri ugea pounds 11 ri ugea pounds ora maita na 20 gocia ndo ari kibao icio ni cioka ki magana matatu ni cia mbeca nyingi alafu ri agicoka BM Geshaga akiuga atiriri ni ngumurehera ingi pound 37 icio ni magana agiko yari ekari kibao ri pound naturalia British pound agiko yari ciringi 20 hindi yo ri times 37 ni magana mugwanja ma for icio ni nyingi alafu hindi yo minada ni yakoragwo na chairman na committee chairman wa munada ni chairman wa munada riu chairman wa munada uyu wa weithaga ri aretwo B Masharia riu kireito ni kana munada uyu ni utuire no waigire ihiga rigireirwo haria weithaga gathinja weithaga Muranga 1971 Joan ndari muciari of course Joan was still 19 aya na ni ndiari bururi uyu na just twari idea maybe you are just an idea aria mari kuo Kenya yahanaga atia hihi 1971 no igwa ngirigire na magana matano ciari mbeca nyingi ati harambe mwe ka ngirigire na magana matano ciari mbeca harambe gekwo na yukite nginya na chairman wa BAT kindo kwari nginya ndururu na ingĩ cietagwo rĩrĩ na ingĩ cietagwo kĩng'otore hengeta ya ihoro 10 ya ihoro kwari 10 ya ihoro ugacoka ka ndururu we no wakorereire ndururu na mateni muno tondu ngurikana ngigura maembe na 10 na ndururu kwanja kagwa ka githethwa ri no nya andu atumia mukakwendia igwa haria thukuru-ini wa Ngemwa haria ri kagwa ka githethwa-ini ri kendagio ndururu ni ndikana maya ni kukoge wa Kamau haria banana ahete ciringi imwe ngigura maembe 10 tondu rimwe riendagio 10 ini besire wanagura nyingi cukari kilo wanagura besi ngana utumite nduka ukimenya anga ciringi 3 ni ndirikanaga ciringi 8 ndirikanaga cukari kilo ciringi 8 na ni kindu kinene na yari ndito by the cukari yo kilo yari nene muno tayari riu kuma hau uhuthiri-ini wa mateni mang'otore riu tugoka nginya noti ni gukura tukurite ni tukurite no riu ni ura maundu mathiite makiongererekaga no maburi mara mangi bao yao irio thirikari cio ni yotete ku maintain value ya mbeca ciao ni value ya mbeca taru ciringi gana ni thaici ni ndoni muno cingigura thaici no ngithina gape bagi supermarket na ngiri 3 ona karatathi kau no gai no cigarire karatathi kau no tene ciringi magana meri koragwo ithi guku ni we mweshimwa kanini kagane chairman wa budget kogo ona kiuria kegie mbeca ri no atwike atia niguo ni wegetereire oke nigetha ndimunyite ogeni ndoke ndimutiga nake mwaririe uhoro wa uteti tondu ni thari athaigire tugukorwo na ndagitari Geshaga wa Mbui ndagitari Geshaga wa Mbui tugukorwo tukirora uhoro wa andu aria magiaga kana ka mbere mundu akage kana ka mbere gakeri gakaga itagwo secondary infertility nituko tukirora undu ucio na tuko tukirora na Geshaga wa Mbui ko na kiuria kana woni nyaje kundumira tene na baita SMS ni 2 yes Kamau na nyito horo wa migwe ile umire sagana niguo haya ni wageithio ni riri ni Father Andrew Githinji ndageitheka muno uyu niwe ndathiite gwake kanitha-ini ucio wake wi hau Endarasha agikungwira miaka 10 ya ufatiri nake na njira ni arakena muno niguo prophet Mwangi Gatondo aranjira ni akena muno agikwirorera thank you prophet mundu ngidona haha itekwenda kwika ati ni mundu gwitwo Timo wa Esther cio ni umwe na ngita ucio amekunyaga tukaigua wega tugakena ni aratumire hote kunyita cigo cia Mangidi hindi riokaga haha ugita Timo ri akinya hakiru kia mbere ba gutesti ngita atari araingira riu nake Mangidi ni konde mwitaga to kuligorikari ni mwitaga ni Gideon Moi Senator Baringo ati araugire watu wengine wako uwanjani wanacheza na gita agira ninashangaa ndio raragia githu mimi nashangaa naona watu pale kwa dancing floor na gita bado ni ndirate wanacheza wimbo gani itakuwa ni rumba itakuwa ni mugithi itakuwa ni hii ya Jerusalema toka kwa dancing floor mtu atayarisha gitaa ndio akishafanya hivi ujue ni wimbo gani utaingia nayo riu ndio wale darasha ri onire kuhana atia darasha ni biu na darasha ri na aiko ni kama ni kuyonera ti kwirwo darasha ni wakinya muiga town ukinya kinya muiga town wakinya muiga town ri o hau uguo kanitha-ini we hau wa Catholic ri turn left riu tukakuona kuretwo windiga wambate he barabara irakirwo njeru ithite nginya watuka na kurugongo ndikanikinyite watuka tonda kinyire Endarasha bara ya rami na ni bara njeru ya rami ni njeru nyua nago ndirahenania mundu waku no anjire
Jeru ya wa nyua na ndamigerire ti kwirwo yani gutire wakona bara yo ringi rĩa rĩa mbere jeru nyua na ndakora gwe kundu yenjetwo riri ukarikio tondu ni mahiga miena na ni wira munene murute okay riu kundu kuu ri Endarasha ri na Rumoro Muiga ri ciothe itire Kieni sub county niguo ungihugura mwena waku orio kuhana atia mheshimiwa Roga ithiji na pole tondu niturainire kindu gigwitwo Firirida ndakorire kina Firirida by the way ginya kiria ginya mimero erora hanini no ndina mane gwicoka ni ndathire gwaku kuu gwetagwo Muiga na ndagerete njira ringi ya kuria Kanyagia niguo na ngiona barabara na ndocio ni manjirie ndoka ngwire kiuria kire tu ndogiturite kiurario no gikina ningo ndogicokie once and for all gitiga utira gitwira gike gia Kenyaite tondu taru iza kingigeru ne njwira gwetereire uguo na mashabiki maku mamwe no cio wa Kenyaite orocio wa mai tondu kurathi kirete mai maimaga na haria rugongo pio magiga kinya Kenyaite magako mahuthiritwo na ni wega tondu ndeto cia mani cia ma ni kuri area imwe cia Kenyaite tari mai no kuri area nyingi muno ciena mai one mamwe maria ma level na maria mangitumenjeire bohuru ko tutigiwa ate Kenyaite gutire mai uguo ngige na ni murata wakwa muno na ndi mwiraga kaingi agathia gicagi tondu kaingi akorogo na iro akorogo tauni ndi mwiraga thia gicagi nigetho ne maundu maria tuhotete gwika atia gwika tondu na maundu maingi muno twikite no ngagikena tondu wagicerete kuria gwitu na mwakire na father buto ni murata wakwa muno muno twathomaga nake ni ajirie shiga na mwena ndingi muno shiga mwathoma nao twathomaga nake shiga ona thuo wa mathenge ona kiari kunda munire koguo Chiga ne thukuru erutete andu ega muno no ngakena tondu we mwenyewe ri no rathire Endarasha urona rami woka wera Kamau ati kwina rami yake yo ngo ni ti kwirwo ni kwiyone na ni nyendete guo muno taru na ni njira ya mundu atiriri ona werwo kaundu hawe mwandiki wa mohoro ti kwamba gwitikia thie kuo wiyonere wona ari ukwata kuheana uhoro ule wama ni kire kire gwenda gukuria tondu wi chairman wa kamiti ya bunge ri ni gugukondo BBI to ni kuhituka ri kana ni irorete kuhituka ri functions ni gucenjia imwe cia ciume national government thoro kuria county kana tugutwara tuo besha na function thirikari tugo na besha nini kuringana na schedule 4 area twenayo at the moment kwina functions nyingi muno devolved no itire besha ugima wa mwere 100% ne devolved no besha nyingi ikoragwo ki national nene ngirigacha ne devolved besha cia ginya AI ibataire gutwaro kuria machinani uhoro wa nursery polytechnic ECD ciothe ne devolved farafara gicunje kinene ne devolved koguo twatwara besha kuria I have no doubt gutikitu tukubatara gukorwo tukiongerera kingi thirikari no ndikuga ni atinyukithio bia maundu mamwerekaga ithuothe turutagira wira wa njiku ungirwa bururi witagwo Nigeria Nigeria madivovete over 60% ya besha ciao tondu riri ni kumakanagia nura kabarabara wajiku kiri arenda hare machinani ri arenda agikorwo mubunge kana governor kana MCA niwe arakinyira na ihenya akamwira ni turabatara Kenyaite gwikirwo mai gugekirwo mai ri ugu niguo wajiku angienda no riu Kenyaite na ndirahuthira example ya Kenyaite tondu niwe gitura gihuthagirwo 1984 no kuma 1984 ni kuga ati ni kwari mai koguo ti ati ni matiri magoro na mai ni andu maingihire but njugi atiriri korwo no tukorwo twina besha matura-ini MCA waitura riu ugwitwo Karumba ri erwo Kenyaite gutire mai ri ndakubatara guka kurenie akubatara hari besha iria kigina kiria kirithiaga in the ward fund ri besha icio no cio kuoya athie kire ki mai agikorwo mundu akubatara barabara ri ndakubatara guka kuri president na guku iguru aguthiarie na MCA na governor kana mubunge maundu macio makorwo magikika asante ni wakauma kunyita ogeni na ndakwira barabara yo ni ndirariwe hingurite itura riu na ni wega muno na ndiroti umere handu hetagwo charity na watu kega kinyari jigucana gukori na kama kou ni njerirwo watuka na kou onokoro black top tije kireri lamire ku ni thondeke wega kurathi hai urathie kaga ati andu marakinyaga gwitagwo riri mitero iri kiandanda hani ati ku andu makinyaga indo kairo jigira hau ni ngwira na nduthi irare ho ginya Endarasha ni kwega kiri ni kwega no kena ndirari ku ni wetikia ndirakio ni ndirona rata na no wega tondu no agweta horo wa mwana kio gwetwo Dan mwana kio jina no wega ngigwete ni dai mathiko na Dan ni murata wako arari murata wako na ni mwana ke njui uyu woragirwo ithe ni ndimui
na nä tå må må no tondå tå kå rä ire må iga å cio wa ng'ondu wa ng'ondu na ndetagwo kå igua sister station inoro radio makiuga kanini nä kinini the pronunciation nä kinini yetagwo wa ng'ondu wa kinini na nä oĩkaine tondå nä akä rä matuka maingä na nä arä petrol station na nä må tongu nä arä kware maå ndå maingä må no no mathiko-inä macio nä ndaugire atä rä rä må ndå å rä a å rathugundire ndeto ä no rä må ndå å rä a ara executire ndeto ä no rä ndä na mame gå kå thä-inä nä getha matigä rä re ndani nä agä thikwo ä tondå guo nä guo marendaga no tå kiuga thakame ya ndani ndä kå rä ra thä na arä a marathugundire å guo tå kå buatä rä ra tå maumbårie marima marä a marä ndirä ndärenda kuga atä nä we å raganä te ndirä ndärenda kuga ona nä we å thugundä te no tå raugire atä nä tå gwä ka å rä a wothe tå ngä hota na nikio tugucokeria ngatho andu metagwo DCI ni undu wa makinya macio moete na tondu riu mari igoti-ini ri tutikwenda kwaririria ndeto iri igoti-ini no ni tukwenda igoti rikorwo rigitua cira na kihoto umuthi andu amwe igane marenda ku mena demonstration na ni ngumahoya matige demonstration hiyo tondu umuthi ni makubangite gwika demonstration tondu cira ni rucio nigetha mondeke kana ni makarekio na bodi na ki na ni ngumahoya oria ndamereire higo ya mathiko tukubuatirira nginya kihoto gitigwo nikioneka no matikoe sheria mokoini mao asante ni wakauma kunyitoge ni jokede musigana kama umurunge icio ciegie uhoro wa BBI ni ngucokereria wona cie hada thaa igire guo na kindu ndagika 15 tukirora guo cie ndakwira kindu kireto secondary infertility ino ni njira iria kana wonaga ringi mutumia ni agia kana ka mbere no kuonaga keri ni uriru ndarakona ni kithina ukagira ki na maundu macio ni motogociarerio ni murigitani ucio gwitwo Gesho wa Wambui ndimutigana kama na kanini kega